Nyarari cia Kenya Pipeline ni wahotani a volleyball Nakuru County Tournament. Uyu ni thutha ukaranga nyarari cia Kenya Prison Society 3-1 iria ni cia point 25 kwa 23, point 25 kwa 19, point 25 kwa 19 rigi na point 23 kwa 25. Magereza maigirire ikereka-inĩ ria final thutha wa gukaranga timu ya nyarari cia Fegi ya Equity na seti 3 gwa gibugu. Nyarari cia Jafeth Munala Kenya Pipeline niyo matongoretie murugamo wa ligi ino na point 27. Magereza ni akere na point 23. Nyarari cia county ya Bungoma mari gatatu na point 18 na KCB makahiga timu inyajaga na point 18. Mwena wa arume timu ya cigirete thiini wa hitaitano cia kuherania ni hamwe na GSU aria mari mbere na point 44, Kenya Prisons na point 40 na Kenya Port Authority ni agatatu na point 39 na cio thigari cia Biraru magatiriha timu inyajaga na point 37. Timu ici nyanya igatugana kwambĩrĩria mweri 30 mweri wa 11 nginyagia December 2 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena mbĩtĩka-inĩ cia kweherania kũrĩa ahotani makanengerwo ngerenwa ya mwaka ũyũ. Harĩ ni hametha ya mathako ya Kameme TV rekwo ni Ng'ang'a wa Nyokabi.